Thutha wa ateti kuoneka kuhura cabi uteti wa mwaka wa 2027 mahinda matakinyite maria maheanitwo ni watho, riu atongoria makanitha ni monanitie kwaga kuiganira na ikinya riri makienda watho kurumirirwo na uteti ucio gukinyio muthia. Please desist from hiring our sons and daughters and converting them into goonism. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro ũmũthĩ, ũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro wa makanitha ma kĩroho nĩwonanĩtie kwaga kũiganĩra na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere, makiuga nĩ ũrathararia ũtonga na mĩrutĩre wĩra ya Kenya. Tũiguĩte tũtakenetio nĩ ũndũ wa andũ a siasa aitũ kwambĩrĩria siasa cia o mũthenya igatũma andũ moime mĩgũnda yao na biashara ihingwo. Ũndũ ũcio nĩ ũkũhinyĩrĩria biashara na andũ arĩa mathondeka mbeca o mũthenya na njĩra ya mwanya makorwo matikota kũruta mawĩra macio. Marenda ũteti gũthengio kanitha-inĩ kaimana na ohabitha thirikari methemane na kampeini kuona nĩ mahingĩrĩirio gwĩka ũguo nĩ watho. Katiba nĩ yugĩte in article 77(2) atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ appointĩtwo as a either permanent secretary kana cabinet secretary ndagĩrĩirwo ona kũnyita gĩtĩ ona kĩmwe kĩa political party na matiagĩrĩirwo gũkorwo nĩgetha mahote gũtungatĩra Kenya othe kana nĩ wa thirikari kana thĩinĩ wa thirikari matiagĩrĩirwo kuoya itĩ icio. Oho atongoria nĩ mamakĩtio nĩ ciĩko cia ateti na bũrũri kũrutania wĩra na nyanake iria ikoretwo ikĩagagia thayũ wa mũingĩ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti, makĩenda ateti gwĩcũrania kerĩ gwoka nĩ kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ mĩcemanio-inĩ yao. The police who are charged with the responsibility of protecting citizens and enforcing law and order are collaborating with hired goons to disrupt political rallies, causing untold mayhem and destruction. Twina maundu twagweta haha horo wa makanitha maria makoretwo matonyereirwo na kinya tia gas yo tukene cia huthika na bica ikoneka na tukaigua maritwa makigwetwo tukeuria kaya andu akaria uramatuma ati andu acio matingĩnyitwo nigetha macoke gucirithio. Marenda ateti gũtĩa gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri na makĩria mahũre ũteti wa ũruti wa wĩra noti wa gũikania ciugo. Turera andu acio me thĩinĩ wa opposition no mwĩke wega mũgĩkorwo mũreta andũ mere korwo nĩ ithuĩ twĩ hau korwo kũgweta mũkoiga thirikari ĩno ĩreka nona no ithuĩ tũngĩũka tũngĩkorwo na ũrĩa ũngĩ tondũ mĩtĩ ĩna andũ a Kenya nĩ maramũigua na ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrarigwo mũno nĩ korwo we nĩwe ũikarĩire gĩtĩ kĩu rĩ ũrumwo ũguo ũrarumana rĩ no ũkene. What political mileage one gains for insults coming from the politicians of the ruling party or from the opposition, it doesn't add anything other than incitement. Ndeto ĩngĩ ĩrakĩire atongoria makanitha maya nĩ ciĩko cia ungumania ũrĩa wongererekeire na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ, makĩria ũkĩhutia rũhonge rwa borithi na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Maũndũ marĩa Auditor General akoretwo akĩaria ũhoro wamo mategũtuĩka nĩ information ĩroka kũrĩ ithuĩ, yagĩrĩirwo gũkorwo andũ acio mareka maũndũ matagĩrĩire nĩ maranyitwo nĩgetha magacirithio na indo imwe igatahwo igacokio nĩgetha icoke gwĩ thirikari. Oho nĩ morĩtie thirikari gwĩka ũthuthuria wa tabarĩra iria thiĩ na mbere itigatuĩke nĩcio ikũhũthĩrwo kũhũra ũteti wa 2027. Mũrũgamie mĩcemanio ĩyo andũ mabe macoke mĩgũnda-inĩ yao ona inyuĩ kĩrĩa mwagĩrĩirwo gwĩka nĩ ũndũ wa ũkũria wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.